Family cia ndweri aria marakuireire ngo-ini cia kiuteti mwena wa Keno kaunti-ini ya Murang'a kuga marenda kihoto gukumagio kiratongoria ni kuhuthira mbeu njithi uru. Iye tutikuhe andu nafasi ringi na tutikumahura, no tuiga tutigwitikiria Murang'a ituike kiharo kia bara. Atongoria kaunti ya Murang'a kuruta mukana kuri guikara mucii kwa ihinda riu muthe arutwo mwaka wa mwisho ni mwambiriirie gucokereria mathukuru-ini aingi magitanywo kwambiriria kigeranio muthenya wa rucio maya magithiaga na mbere. Minister wa githomo Professor George Magoha ni ahete Akenya umiriru wa ati thirikari ni ihotorete guthie na mbere kuhingura mathomo. Wanjiru wa Foro na riboti no makiria. Ikoretwo iri mieri mugwanja ya wetereri-ini ya gutabania mathomo nenda-ini cia ukinyaniria kuri arutwo a university na colleges itiganite guku bururi-ini, makiria muno aria marari mwaka wa mwisho na aria matigarite ihinda inini tu marikia mathomo mao mbere ya murimu wa COVID-19 gututhuka. Minister wa githomo Professor George Magoha ni ugite thukuru ici cigukorwo cigicokereria na matena. Mwandiki mukaru ministry-ini ino ya githomo akiuga thukuru nyingi ni ihingitie mawatho maria mendekithitio ni ministry na ministry ugima wa mwiri, indi no maguthie na mbere na kumurika uria mathomo marathie na mbere. This should actually give hope to our children who are still at home that the government has decided to start reopening in phases. University-ini ya Nairobi Vice Chancellor Kiama Gitahi augite ni mambiriirie mihango ya kwamukira arutwo, indi makiuga igutafanio na itena kuringana na kothi iria murutwo araika. Even that not everything can be done virtually. The announcement by the ministry that now we are free to bring students on board was a very positive thing. And the first thing we did was to ensure that the medical students, the 6 years, are on site. And they are already here attending their classes, which is very good. Because you know, for medical training, you need to touch the body. You need to see a sick person. Not only on photos and all that, but a real one, and you treat, and you see the person recovering. Kaunti-ini ya Nakuru, arutwo thukuru-ini wa kothi cia moko wa Rift Valley Institute for Business Studies ni majiriirie gucokereria thukuru-ini, na kuringana na mwarimu munene wa thukuru uyu Peter Kamau ni marire uria arutwo kothi ici citiganite megukorwo magicokereria itemi-ini ria kuhurana na muhatikano wa arutwo thukuru-ini ino. Muthenya wa umuthi kwina aria mari mekekeranio mweri wa gatatu na mweri wa mugwanja, acio nio maracoka umuthi nigetha meharirie na mahote kuingira kirathi kwambiriria wiki ino turorete aria mekaga kianio kia mweri wa 3 nio makambia gwika kigeranio kiao na waciange meka kianio kiao January, koguo ni moka meharirie. Muthenya wa rucio ni tugakorwo na aria mekaga technical courses ta engineering, cosmetology, uguo ni uhoro wa njuiri no thaka, kwina aria merutaga uhoro wa gutuma nguo, aria merutaga uhoro wa guthondeka keki, aria merutaga uhoro wa kuruga, acio no magacokereria rucio. Na kuo kaunti-ini ya Nyandarua, college-ini ya Nyandarua Institute of Science and Technology, munini wa mwarimu munene thukuru-ini uyu augite arutwo ni macokereirie indi no anini tu magithie na mbere na kuhinyiriria aciari gwitikiria ciana ciao gucokereria, kuona ni mehaririirie kuigana kuria na kuo thukuru-ini wa college wa Embu maugite ni megutigirira ni marumirira mawatho maria mendekithitio. Arutani aitu othe ona aruti a wira othe ni twambia tukimathomithia tunyitanire na ministry ya ugima mwega wa mwiri kuma Njororoko Nyandarua West sub county, na tugicoka ni matutaririe tuguthondeka thibitari itu nigetha gie na handu tungiiga mundu agituika ena symptoms cia COVID-19. Technical University of Mombasa onayo ni yambiriirie kwamukira arutwo kuria matanyitwo gukambiriria kigeranio muthenya wa rucio. So far we are confident. The two institutions have managed to fulfill most of the requirements. For Pwani, they've done well, excellent. They are ready, and we are happy. Of course, we at Shanzu, we've gone round. There are a little bit of a few things that needs to be done. We've already shared with the principal. He's happy to get that feedback and is ready to work on the same this afternoon. Girifotera Kameme TV, retorokani Wanjiru wa Foro.
Thengio wa Njiro nĩ ũndũ wa riboti ona kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũikĩrio ro hanini tu mũroreri wa Kameme TV na no tũrathiĩ na mbere kwamũkĩra macokio maku megiĩ ndaitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria no kwa ihinda rĩrĩ tũhũmũke nĩ tũracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. John loves football on Go TV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans, but they couldn't miss this, and neither can you, because this new football